Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩguo tharĩkĩra cia itoi ciambĩrĩirie matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Lamu. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ici, aikari a mwena ũyũ no hathara maratara thutha wa biacara ciao gũthiĩ na mbere na kũhwererekera, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mũtũrĩre wa aingĩ mwena ũyũ. Cha msingi ambao nalalamikia kuhusu biashara imerudi chini sana kabisa, kutoka wale jamaa wametufanya hivyo, biashara imerudi chini sana. Na tena vile kiangazi imeharibu uchumi na corona pia imeharibu uchumi na bei pia imepanda sana. Ona thengia wa maabitha ũgitĩri gũthiĩ na mbere na kũigithia thayũ mwena ũyũ, aikari aya nĩ makaĩte gũtharara kwa mĩhang'o ya oro mũthenya. Changamoto ya maisha huwa hiyo haikosekani, juu tulikuwa tukilima tukivuna, saa hii kulima hakuna, mwaka wa pili hatujavuna. Kũhana ũguo mũingĩ wa mwena ũyũ no ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu nene ĩrĩa ĩhutĩtie icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie na irio ta ũrĩa merithĩirio nĩ thirikari mwaka mũhĩtũku. Uhuru walitangaza atatuletea chakula lakini haijafika. Sasa sijui hapo Uhuru aliposema hivyo ajaribu sana hiyo chakula itufikie. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kũgũithia bei ya indo itiganĩte cia mahũthĩro ma mũciĩ ũndũ ũmwe na bei ya bataraitha kũrĩ arĩmi nĩguo mahũthahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Pande ya kilimo, mambo ya fertilizer zote imepanda, na tena vile kiangazi imeharibu uchumi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.